iko wameweka nini sahihi, si hiyo ya kwa majani huko. Hadini ya Kameme TV letora kwa ni Bataru wa Mwagi. Tugetigana na icio mwaho wa kiama kia Jubilee uliotongoragio ni mubunge wa Yana Kanini Kega na muruna wa guthukio Sabina Chege leo ni wigatite Jeremiah Kioni na David Murathe kuma kiama-ini giki kumana na riboti rerekereirio ni kamiti ya kurunga mitugo ya kiama iria yonanitie eria ya ni magiire kiama gitio. Oho Kagwe Gichohi uria ni muigi kigina wa kiama gikio nake ni arugamitio gutungatira kiama giki kwa ihinda ria miaka 2 thutha wake kunyitikana na mahitia makwa gukinyaniria matua ma kiama maria makoretwo maiguanĩirwo. Reke tuthikiririe uria ndumiriri ino rekereirio ni Kanini Kega na mutongoria wa kiama mwaho wao Sabina Chege. The committee found that Honorable Kioni is guilty of the following charges. A. Gross misconduct. Article 14.311 provides that lack of respect for organs of the party is indiscipline. No organ of the party was spared by the member in this disregard. 2. He lacked respect for the party organs. The charged member, by assuming duties which are clear and expressly the express provision vested upon other organs and officials of the party, sanctions under Article 14.4 of the party constitution. A. The charged member is hereby expelled from the party effective from the date of this decision. B. No order as to the cost. The second complaint of 2023, that is Jubilee Party versus Honorable David Murathe. The charged member was found guilty of both charges of A. Gross misconduct and B. Lack of respect to the decisions of party and organs of the party. The charged member is hereby expelled from the party effective from the date of this decision, and B. No order as to the cost. The third complaint of 2023, that is Jubilee Party versus Mr. Kagwe Gichohi. The charged member was found guilty of all the 3 charges of A. Gross misconduct, B. Failing, refusing, or neglecting to carry out directives, all instructions of the party, and C. Lack of respect to the decisions of the party and organs of the party. Sanctions under Article 14.4 of the party constitution. The charged member shall be suspended from Jubilee Party for a period of 2 years, commencing from the date of this judgment. 2 parties shall bear their own cost. Murutani umwe munene kuma thukuru-ini wa muthingi wa Hezta Preparatory Academy mwena wa Olkalau county ya Nyandarua ni arugamitio wira thutha wa kiria kirerikana akoretwo atororoketio nyuini wa njohi na kuhotomia mathomo ari wira-ini wake. Kuringana na murugamiriri munene thukuru-ini uyu Tabitha Wangari augiti akoretwo akiandikira murutani uyu marua ma kumuhe mukana wa gutiga kunywa njohi na arunge mitugo yake no ndaigana gucenjia. Robert Simba uria uratungataga ta murutani munene thukuru-ini wa muthingi wa Hezta Preparatory Academy ni atigithitio wira thutha wa kiria kirerikana akoretwo akinyua njohi na gukiria njano guku agicungiriria mathomo ma arutwo guthii thi. Simba atigithitio wira ni murugamiriri wa thukuru ucio Tabitha Wangari thutha wa gukorwo andikirwo marua ma kumurutira mukana wa gucenjia mitugo yake no ndaigana gwathikira marua maya. Ni ugite ndegwitikira mathomo thukuru-ini uyu maharaganio ni undu wa njohi. Agitetera Simba ni ugite afutitwo wira na njira ya thoni kuona ndanandikirwo marua ma gutigithio wira kana kuheo notithi. When I came here, I was not given any appointment. Sasa wakati ninauliza barua yenyewe kunionyesha niko one of the teachers hapa, ni nini mbaya? Mimi kila kitu ya shule nimepeana, na mimi nipewe termination letter, hata kunipatia. Mimi kila kitu nimepeana cha shule, sina. Wameconfirm kila kitu, sina.
Mimi kwa nini nispe my rights? Amenisimamisha kazi bila mimi kujua. Oho ni ugite mahinda maria mothe akoretwo agitungata eta murutani munene thukuru-ini uyu, arutwo makoretwo magika wega githomo-ini kia mathabu kiria akoretwo agithomithia. Registration of the schools yake moja next to AC. I have used my documents, anakulia vitu zangu. Another school, Junior Hester Feathers Estate, anakulia vitu zangu. Akitaka approval tuende kwa registrar. Junior Secondary yake anakulia vitu zangu, na bado nikisema hiyo hataki. Riu Simba ni oritia minister wa githomo Ezekiel Machogu akorwo akimurika minyamariko ya arutani aria makoretwo magithomithia thukuru cia andu kiumbe. Mtu akiajiriwa ajulikana nafunza vipi, a produce. Handu-ini ha Kameme TV, Mohoro Gitau, njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Gikuyu akiuga njohi ni gatei iteaga nginya mieke igate nginya micii. Tugitigana na icio ni ati andu magana mana nio marikitie guikio ngono kaunti-ini ya Kirinyaga thiini wa bara ya kwitana na njohi itari njitikirie hamwe na wendia wa dawa wa bangi na dawa cia kulefia kuma riria bara eno yambiriirie. Ino ni ndumiriri yerekereirio ni county commissioner Tobiko Nayoma akiuga riu thuguri ino ni icokete thi thutha wa kunyitithia thinga mihango eno matura-ini matiganite kaunti-ini ya Kirinyaga kuria njohi ino irakoretwo ikiendio na gikiro kinene. Bara ya kuhurana na urugi wendia na unyi wa njohi itari njitikirie kaunti-ini ya Kirinyaga ikoretwo nyitithitio thinga, maabitha wathani wa matura na maabitha borithi making'ethanira na endia aya. Kuringana na county commissioner wa Kirinyaga Nayoma Tobiko, andu magana manana ni maikitio ngono kuma riria mihango ino yambiriirie na magathitangwo. Fanya across the county na sana tumekuwa tukitarget hard drugs kama bangi, illicit brews kama makabo na second generation hii ambao wanapenda kuweka kwa machupa ndogo ndogo na kuzungusha. Na tuliamua hiyo kwa sababu ya hatari zake kwa region ambayo zinajulikana na kila mtu anajua challenges ya hizi pombe, na tunaweza kusema kwamba tumepiga hatua, zimepungua kabisa. Njohi muthemba wa makabo rita 150 na iregi ya second generation rita 875 ne hithukitio. Tobiko akiuga ni matashukitie makinya mega bara-ini ino. Makabo ni kama tumeshika lita 1150 na second generation karibu lita 875 hivi ndio tumemanage kushika, na tunasema imeenda chini. Hata community imeanza kuonekana kwamba wamekuwa soba, wanaendelea na mambo zao ya kawaida. Ile kidogo imebaki bado tunaendelea. Hata mchana huu nimekuwa na mkutano ya county commission, deputy county commissioners wangu 5, nikichukua hiyo brief nione kila sub county inaendelea namna gani. Tobiko ugite mihango eno no igutwarithio na mbere nginyagia njohi eno ethire kaimana. Na tuko na imani ya kwamba tutakuja kuimaliza. Arrest around 800 people. Kwa jumla sasa, kwa bangi, kwa pombe haramu. Ihinda-ini riu makanitha ni mambiriirie mihango ya kujia bara ya kurana njohi na guthara mbeu njithi ukombo-ini uyu. Na njohi icio, njohi tumite njohi mwangi. Njohi yo mwangi ri kuria thondekeirwo factory-ini ria thondeketwo ni twikite uthuthuria na tukamenya njohi ino mwangi A irehagwo Mount Kenya na mwangi B itwaragwo kuria kungi. Ugo kuri njohi specifically irehagwo Mount Kenya, specifically yoke kunina ruriri tondu ni industrial chemical. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kierie. Okaida-ini okau mwikuru umwe wa wendia wa bangi ni aikitio ngono guku makunia 12 ma bangi makihithukio ni maabitha a borithi gwake mucii mugunda-ini umwe uri mwena wa Kamuru kaunti-ini ya Nairobi. Agikira ndeto ino mukonde CPD wa Rwai Patricia Egon augite mahotire kuhofaniria mwikuru uyu thutha wa gukunyirwo ni aikari aria mariganitie na nyumba yake, makiuga makoretwo magikirira nganja mihango iria ikoretwo igitabanirio mugunda-ini uyu uria uhanditwo mbembe.
kuhana guo mwene nyumba eno uri okomborithitie mwikuirwo uyu ni arikitie guikio ngono guku mwikuirwo ngi akihota gwithana. Yego ni oritie muingi guthie na mbere na kunyitanira nao niguo kuhukia ciiko ciothe iria ciragarara watho o ndumwe na wendia wa njohi cia ibango na dawa cia kulevya. Wale wanakishi hapa ni watu wageni, watu wajajua sana. Sasa leo neighbor akaona kijana mmoja kwa maidi karibu na boma yake, akashindwa ni nini ama ni mwizi anataka kumuibia. Kwenda kumuuliza akatoroka, akaingia kwa gari ilikuwa hapa aina X3 na wakatoroka. Kurudi mahali alikuwa akakuta ngunia 6.5 ambaye hakukagua hakuweza kujua ni bangi. Baadaye ndio wananchi wakakuja, akaitana, wakaja wakakagua, akakuta ni bangi. Na mimi kama mzee wa kijiji nikajulizwa, nikaja, nikaiangalia, nikaona kweli ni bangi. Nikaweza kupigia ofisa wetu simu. Jambo mbaya sana kwa wakazi wa hii area. Na linafaa askari wachunguza kabisa, wajue ni nani mwenye hiyo biashara, na unakaa hiyo biashara sio saizi ameianza, ni biashara ilianza kita. Lakini hata kama imeonekana wajua bado inakuwa dawa ya tumbo bado hawangebeba zote. It is not a small consignment. We approximate it to be roughly 12 bags of 20 kgs or 30 kgs each. That one is somebody who is doing it in large scale. It's not somebody who sells small pieces, but does it in terms of. Thirikari ni yambiririe gwaka irathi 43 gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru kaunti-ini ya Kiambu niguo kunina muhatikano munene uri ukoretwo kuo mathukuru-ini ngurani. Mubango wa gwaka irathi icio urakinyanirio ni thirikari nene unyitanirine na kigina kia NGCDF o undu umwe na kambuni ngurani iria iri kaunti-ini ya Kiambu mwena wa Ruiru arite njira ya gucokia guoko kuri muingi. Mwandiki witu Mathio Ndungu niwe na ndeto ino. Nĩ mĩhang'o ya kwambia waki wa irathi 3 thukuru-inĩ wa secondary wa Devki mwena wa Ruiru, ĩrĩa nĩ imwe ya thukuru kĩhĩri iria ikoretwo ihatĩrĩirio makĩria nĩ mũhatĩkano wa arutwo arĩa makoretwo makĩongerereka gwakĩa. Ino nĩ imwe ya thukuru iria igũkorwo ikĩgunĩka na irathi 43 iria thirikari yambĩrĩirie gwaka mathukuru-inĩ ngũrani, ĩrĩ na itanya rĩa kũnina mũhatĩkano na ũguo kũgacĩrithia mathomo ta ũrĩa mũmbunge wa gũkũ Simon Kĩng'ara aratarĩria. Jokerie the National Government Constituency Development Fund through the CSR, that is Community Social Responsibility, nĩ monete atĩ nĩ kwagĩrĩire Ruiru nĩ ũndũ wa ũhatĩkano wa gũthomera matuhe irathi 3 mategũtũrĩhia onakĩ maciake na cirĩke. Mathukuru mangĩ marĩa merĩgĩrĩirwo kũgunĩka nĩ Kimbo na Gĩtothua marĩa mekwamũkĩra irathi 9 o thukuru, thukuru cia Ruiru na St George's iria ikwamũkĩra irathi 6 thukuru hamwe na ingĩ. Nĩtũkoretwo tũhoete makĩria ya irathi 43. Hena irathi 9 irathi na mbere kũrĩa Kimbo primary mwena wa Gĩthũrai, hena irathi 9 irathi na mbere kũrĩa Gĩtothua primary, na nĩ harĩ na irathi ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩambĩrĩria gũkũ nĩ Ruiru primary, ikwagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria irathi 3 cia kũhoya, na nĩ kũrĩ na irathi ingĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cikĩambĩrĩria kũrĩa thĩinĩ wa St George's Primary School. Ona kũhana ũguo, mũmbunge Kĩng'ara augĩte waki wa irathi ici ndũkũnina thĩna wa mũhatĩkano kaimana, akĩhinyĩrĩria thukuru ta Mwĩki ithiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka, akĩoneka gwĩkĩrĩra bata wa waki wa thukuru njerũ matũũra-inĩ matiganĩte, gũkũ akĩhoya andũ a wendi mwega gũteithĩrĩria harĩ waki wa irathi makĩria nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra. Kwa hivyo msongamano bado uko vile wasomi ni wengi kama vile nimesema ni zaidi ya 1,100. Kwa hivyo bado tuko na changamoto na wasamaria wema wakikuja kwetu kwa sababu wa msongamano tutashukuru. Ukiangalia kama pale Mweki primary
Sasa bado watoto wako zaidi ya watoto 200 kwa darasa moja, na ukiangalia idadi sasa inaelekea 6,000. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mwarimũ mũnene wa Devki Joseph Keiro, ũrĩa ugĩte kũnina mũhatĩkano nĩ ikinya inene harĩ gũthagathaga arutwo wega kĩmathomo, o ũndũ ũmwe na kũhe arutwo angĩ arĩa matarĩ marona gwa gũthomera kanya kau. Haya madarasa yamekuja wakati ambao unafaa, wakati ambao shule yetu iko na congestion kwa sababu ya 100% transition, na shule yetu darasa zetu ziko na wanafunzi wengi, na wakati tumepata hizi darasa 3 zitasaidia kupunguza idadi ya wale wanafunzi wako kwa kila darasa. Wakiwa irathi 3 thukuru-inĩ wa Devki ũtanyĩtwo kuoya mĩeri 3, tabarĩra ĩno ya mamirioni ma mbeca ĩgĩthondekera aikari a gũkũ mawĩra na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa secondary wa Devki, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Ikundi 20 cia mbeũ njĩthĩ iria ikũragia mĩtĩ ya mĩrangi kuma kaunti-inĩ ya Embu nĩ marĩkĩtie gĩthomo gĩa kũmaguna ũrĩa mangĩhota kuongerera ũrĩmi wa mĩtĩ ĩno nĩguo kũhota gũthondeka indo itiganĩte iria imahotithagia kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ wao. Mathomo maya maheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩa akũria a mĩtĩ ĩno ngwatanĩro itiganĩte kuma kaunti cia Embu ũndũ ũmwe na Meru. Nĩ gatagatĩ ka indo itiganĩte karĩa mbeũ nini 20 kuma icigo mbunge 4 cia kaunti ya Embu ivotete kũthondeka kumana na mĩtĩ ya mĩrangi mũvu wa gũkorwo mathomithĩtwo gwa kavinda ka mĩthenya 6 nĩ rũvonge rwa KEFRI na rũrĩa rwa Bamboo Association of Kenya. Muoroto mathomo mama nĩ kuongerera ũgũri mĩtĩ ya mĩrangi nĩguo kũvotithia arĩmi anini a mĩtĩ ĩyo kuma kaunti ya Embu kuona thoko ya gũtũra kwendagia mĩrangi nĩguo makĩria na kuma vaumithio wa mbeca makiri ma mbeũ nini makavota kũgĩa na mawĩra kumana na ũthondeki wa indo itiganĩte. Nĩmbi cia arĩmi etu engi muno wa mĩrangi nĩ makoretwo rĩothe makiũria mĩrangi ĩno mabandire ĩkamateithia na andũ rĩu nĩ tũrenda kũmonia ona ti ũhoro wa kũteithia na njĩra ya marĩa matũrigicĩrĩtie makavota rĩu gũtetheka makona market ya gwĩkĩra na makona kĩndũ gĩa gwĩkĩra mũvuko tondũ mũrĩmi wothe nĩ akoragwo agĩciria nginya ũhoro wa economy agĩciria ũhoro wa kĩndũ kĩrĩa angĩkĩra mũvuko. Kũringana na Taraticio Kawe ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Bamboo Association of Kenya nĩ wĩranĩrĩte nĩ makũthiĩ na mbere na kũthomithia arĩmi na mbeũ nini makĩria matũra-rĩ nĩguo kũmava ũgĩ wa gũkũria mĩtĩ ya mĩrangi nĩguo makĩria na kũgitĩra marĩa matũrigicĩrĩtie gũgakorwo na mĩtĩ ya kũiganithia mabataro ma thoko cia ndarĩ na nja wa bũrũri. Nĩ twabanga kumava nĩ tũgũcaria nĩ tũgũkorwo tũkĩoya sandũ anini ao tũthiĩ tũmatraini kithomo kia mĩthenya mĩingĩ makorwo magitraini engi nao mathiru na sub counties magitrainanaga. Ĩrĩ ta njĩra ya kũgucĩrĩria mbeũ nini maũndũ ũrĩa makuongerera ũgũri mĩtĩ ya mĩrangi rũvonge rwa biacara nini na cia gatagatĩ-rĩ nĩ rũrĩanĩrĩte rũgakorwo rũkĩmateithia kũgĩa thoko na kũgacĩrithĩria indo iria marathondeka kumana na mĩtĩ ĩyo. What we normally do to ensure that our people reach some of those exhibitions, like when we are picking people from Embu, tunahakikisha ya kwamba tumewabebea mzigo mpaka kule. Kazi yako ni kuchifikisha na kutafuta soko. So that's what we do as a national government. But you also get support from the counties that embrace the same. Embu is trying of late. We expect them to support even the ones that went last year. At least transport ndio mtu aweza kufika. Ndio hata asipouza ameweza kufika but amejulikana. But the essence of any trade fair, they're not selling per se, is creating sustainable market networks that you can build supply going forward. Gũkũ magĩkanagĩra mathomo mau arĩa matethekete namo nĩ maugĩte nĩ kwagĩrĩrĩkĩte thirikari gacithirie rĩera rĩa biacara na nĩguo iria nini ivote gũkũra na kũveca na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Gĩa ũgĩ wa gũthondeka indo ngũrani ta indo cia metha, thani, iciko, ikombe gũkũ ũguo thĩinĩ wa cukuru ĩno ũmũthĩ. Koguo mwarimũ kuma KEFRI nĩ mabata gũtũva ũgĩ wao. Koguo nĩ tũkũbota gũthiĩ kũthomithia andũ na ũgĩcagi tondũ ũcio nĩguo wĩra witũ mũnene. Mĩtĩ ya mĩrangi imwe ĩrĩa ĩkũraga na ihenya na kũveca na maciaro mengi na gũkorwo ĩkĩveca na ũtonga mũnene kwĩ arĩa mamĩkũragia. Vandũrĩ va Kameme TV nĩ gĩcigo rĩa mbunge kĩa mbere yetherero kaunti ya Embu nĩ Peter Dennis Fundi. Bodi ya kũramata kĩgĩna kĩa ũgendi nĩyo Tourism Fund rĩu nĩ hinyĩrĩirie bata wa kũheana mathomo ma mwanya kũrĩ aruti a wĩra mĩkawa-inĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kwagĩrithia motungata marĩa agendi mamũkagĩra mĩkawa-inĩ rĩrĩa macera gũkũ bũrũri-inĩ.
Kuringana na muikarĩgĩtĩ wa bodi ĩno Samson Kipkoech, bodi ĩno nĩ gwĩkĩrĩra gũteithania na anyiti itemi matiganĩte kwagĩrithia motungata kwa mũhiano ene mĩkawa, aheania motungata matiganĩte kũrĩ agendi ũndũ ũmwe na arĩa mamaheaga mwerekera rĩrĩa marĩ thabarĩ-inĩ itiganĩte. Makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gũkũ bũrũri-inĩ gĩa thikũ 4 kĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ, atongoria nĩ maugĩte harĩ na bata wa kwagĩrithia motungata maya nĩguo gũtigĩrĩra agendi aingĩ makĩria nĩ macera gũkũ bũrũri-inĩ. The hotel service providers up to date with what is expected of them at the service delivery. We realize that part of a critical component on developing our product is actually the service provision. What we are here today is to enhance what has been going on by the practitioners in the industry by getting these service providers up to date, getting them to learn exactly what is expected of them at the highest standard. And some of them come from diverse backgrounds that are actually not necessarily tourism related, but they've acquired experiences over the years. These are the people who will help us enhance what is the gap between what we are producing in the market and what is available for the hoteliers and tour operators around the country. Rĩu ningĩ nĩ tũra support mũno andũ arĩa me thĩinĩ wa tourism kũma train na nĩkĩo tarĩu twĩna forum teo ningĩ ona kũmahe na kũmateithĩrĩria na indo iria ingĩteithia ũhoro wa tourism. Tarĩu twĩna porters na guides arĩa makoretwo magĩteithia andũ hiking thĩinĩ wa Aberdare Forest tondũ nĩ tũcokete kuma wa marketing initiative nĩ tũcokete gũkorwo na ageni aingĩ mũno o mweri tugakorwo na ageni makĩria ma 500 tondũ andũ othe matikoragwo maumĩte mũciĩ ũmwe ona mũgiuma mũciĩ ũmwe mũtikoragwo mũhanaine koguo mũndũ okaga na maũndũ make na mĩtugo yake na ndoĩ njĩra cia kũhandle nĩ tũrutaga wĩra very delicate wĩra wa kũndira na mũndũ wĩ hinya koguo no nginya ũkorwo wĩna ũũgĩ wa kũigana. Na mwĩroreri mwende hau nĩo tũgũtirihĩra Mohoro Gitau mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcagũra Kameme TV. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathani na njĩra ya ciĩko uma wagaki wa Mũthoni gakwerithĩria mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Tidia thayũ.